Mzee reke ngwire turekirwo kiundu itari ndona. Murekwo nu? Katari handu turathiete Ithinga. Andu no mathiaga Ithinga? Andu mekwaga guthie Ithinga mathie ku. Na kuu nikuo kamucene gacikagira. Mwagithie Ithinga kuragithia atia? Turaruta wira wega na kio tari gwitu. Na turarikio wega. Na murekeirwo kiundu ku? Riu ithuĩ twakirikia wira ri, turagiikara thi tweterere kiruma. Na wakimenya mundu ndaumaga uguo. We ni ngui na nda. Handu harario ndungiaga. No menya nawe hatirĩ mundu ukugiragia guthie kuria kwina ndia. Ni ndingithie guthukia ritwa ni undu wa mwiri. Gitigane na ithuĩ twathukirie ritwa tene tuthondeke miri. Riu ni irio mutanaheo kana niki? Aca irio ni turareheirwo. Turareherwo gikima kia nyeni kinene we, reke andu mahihinye na mukoroko nginya angi maitagwo. Riu niki gitumaga andu makorwo na mukoroko uguo? Haya no amenya ni ngayano njithi. Wahota gwitua hau umwe utarumite onaki. Hau nima mokihihinya ngima arafu. Turahihinya ngima we. Kurikia kuria ri, curu uyu na ndo. Reke andu manyue curu nginya marawirorera. Handu ha gacai murareherwo gacuru. Orera ngurikiria uhoro. Ehe. Andu marakiuga riu na nitwakirikia wira ri, na nitwaria ri tutikiumagare. Nima hau hatiri undu ungi no mukorirwo ni murenda gucokia ngatho. Turerwo horera icio tukurehete ciuma appetizer. Chapo cirarehwo ndo ici, ndo igiri na gacai. He, Ngai. Maramwika uguo niki ma? Ndiraiguire mandakaria. Arafu marauga mundu ahuna gutire gukua. Nima hau matina mwika wega. We urauga atia? Ndironire nyina Nyambura akengeria maithori. Angienda kuririo ni chapo kana niki? Ararite kahuna thae na andu agikira chapo wega. No ni ararire ithatu. We ni wa makia. Mwiroreri wakwa ngoragwo ngutambũrĩte ta kĩndũ kĩngĩ. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte, rĩu nĩ kahinda gaku ga gũ-subscribe. Ndagĩka, reke ngũhe sekondi 5. Nĩgetha naniĩ rĩu thiĩ cuguri. Nĩ wa subscribe? Ngai wa muoyo akũrathime.